Naishugure the mwagatigaria ndagika mirongo iri na inyanya umuthiri muthenya wa keri wa Februari ni muthenya wa Monday no ni mweri wa Februari tukirora na tukimurika maria me gatheti-ini rucini ruru itana bakuingira maria me gatheti-ini na wega ngumenyithia uhoro wa bengi ya NCBA na mitaratara uri ehuthite guku gwa bengi ino ya NCBA maundu mothe riu ni maingirite nenda iria cietagwo cia digital ni kuga handu haria hothe urathie wewe na bengi yaku guoko-ini ni kuga gutiri undu waku no mwe kurugama muhuri wa biashara ni ukuriha bills ciaku ni gwika bank transfers fata ni ukorwo wina NCBA app agikorwo tari nayo wingire thiini wa Play Store ume download maria me gatheti-ini rucini ruru nyambiririe na maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 rugoneka ni rugano ruthiete kuringana gatheti ici ona cio na iringanite gatheti ici cieri ikoretwo kana thaa icio iramurika maundu makoretwo magithie na mbere maundu ma unyamu na ucangiri ukoretwo gitabanio ni abitha a borithi guko ni bururi wetu koretwo tukiona borithi magitharikira andu makamananga makamonoha ona andu ni makoretwo makiuragwo na njangiri iria ikoretwo igika maundu maya mothe itikoretwo ikiurio ica ikwe ni turonire borithi manyitanire na macangiri magacoka magathie gutharikira andu kanitha-ini hindi ni twacokete kwirwo ati atongoria mung'ethaniro nio mebangire kiundu giki giothe no gatheti ici ni iroiga maundu maya mothe makoretwo magikwo ni borithi na magacoka kuhithirirwo gatheti ya The Standard iraria uhoro wa the grand cover up nayo gatheti ya Daily Nation no iroiga grand cover up maundu maya ni kuhithirirwo marahithirirwo andu aria mekire maundu maya ona abitha a borithi ona njangiri ndia ciarĩ tharĩko-inĩ kũrĩa mwena wa Othaya aya nĩ andũ moĩkaine mbica ciao nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũkio nenda-inĩ ona ateti arĩa mabangire maũndũ maya nĩ moĩkaine nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ona wanorotwo gũtirĩ wanorio kĩũria gatheti ya Daily Nation ĩroiga atĩ ona borithi rĩu nĩ merĩtwo matigũthuthuria ndeto ĩno rĩngĩ maũndũ ma ũthuthuria ũcio nĩ meheretio rũhonge-inĩ rwa borithi kĩũndũ oro kĩngĩ kĩratuonia gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩaheanĩirwo rũtha kuma wabici ĩrĩa tũngiuga na wabici nene mũno koguo maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya People Daily inside opposition's push for Matiang'i to back Kalonzo gatheti ni ratarĩria ati kwina igeria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa gũtigĩrĩra ati Fred Matiang'i makarũgama me hamwe na Kalonzo Musyoka aya nĩo magagĩkorwo makĩrirũkia bendera cia mũng'ethanĩro angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo makorwo mena wĩtĩkanĩrio no mũbango ũyũ kũratuĩka Matiang'i arenda kana arendwo agagĩkorwo arĩ deputy wa Kalonzo Musyoka andũ arĩa magĩkoragwo mehakuhĩ Kalonzo Musyoka maroiga ati nĩwe mwagĩrĩru biũ kũng'ethanĩra na President William Ruto na gatheti icio nĩ iratarĩria maũndũ macio mothe no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard na ndoiga rũgano rwa page 1 gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation rũgano rũu nĩ rũmwe nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka magĩtabanio nĩ njangiri iria cihithanĩtie thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi anene a borithi rĩu nĩ kuonekete wega no mĩthako na mĩnyonyo makoretwo menayo tondũ rĩu nĩ maregete biũ kũhithũria na kũnyita abitha arĩa makoretwo magĩkanaĩ o rĩrĩa ciĩko cia ũnyamu wa borithi onacio no ithiĩte na mbere na kũingĩha gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmakĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tuonete ũcangiri wa borithi na njĩra nene mũno andũ kũhithũkĩrwo na gũcoka gũtũngio mbara na maya nĩ maũndũ tuonete kũrĩa mwena wa Nandi Hills oho nĩ tuonete borithi manyitanĩire na macangiri gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩcokera na ica ikuhĩ nĩ turonire maũndũ maya magĩkĩka kũrĩa mwena wa Othaya nginya rĩu Senator wetagwo Samson Cherargei nĩ aroiga atĩ Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja we mwene nĩ ũkoretwo akĩhithĩrĩra borithi mĩkora na Cherargei nĩ aroiga atĩ nĩ maheni matheri makoretwo makĩheanwo kuma kũrĩa borithi na borithi njangiri gũtirĩ ikinya makoretwo makĩoerwo atĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩrwo na ciugo nditũ ikoretwo ikĩrwo atĩ ũrĩa makinya ma watho megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩrwo Cherargei aroiga maya mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo maũndũ maya makoretwo me ma maheni borithi aregenyũku gũtirĩ makinya ma watho makoretwo makĩoerwo ũhoro wa andũ gũtharĩkĩrwo na nginya kuragwo nĩ borithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie ya Kenya reke tũingĩre ndeto ĩno wega tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka wega na njĩra ndikĩru kuragwo kwa mwanake wetagwo Kevin Maseri gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩa njũragano cia borithi gĩthiĩte na mbere na gũthingithia bũrũri no kĩng'ũrĩko kĩrĩa kĩhana atĩ borithi ona meka ciĩko ta icio na hĩndĩ ĩrĩa borithi moneka nĩ moya maũndũ maya ma njũragano aya nĩ borithi gũtarĩ kĩũria makoretwo makĩũrio na aya nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ oro ũguo mũndũ agoka akoragwo nĩ borithi na mũndũ ũcio agacoka agatuo ti kĩndũ gĩa bata borithi arĩa meka maũndũ maya ma njũragano makarekererio magathiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmoria njangiri njĩkinaĩ cia borithi kũratuĩka ona kuorotwo itikoretwo itikoretwo ikĩũria kĩũria na nĩkĩo maũndũ maya no gũthiĩ na mathi na mbere na gũthũka na borithi
kuratwika makoretwo makirira njagiri cia borithi muno kuratwika ati ona borithi aria maroragire Maseli kuria mwena wa Kitengera aya mahota gutwika meguthio ro uguo ta Kenya aria angi manoragwo magacoka makorero ro uguo na mwanake uyu wa Kitengera maundu ni maroneka marathie na mbere na kuhithirirwo na hihi maundu maya marendwo macoke gutwika ni mathira na morira oro uguo gutari na kiuria gikurio borithi haha ngathiti no reganeta manyuire muma no yo ni muma manyuire wa kuhithanirira nginya hindi iria wega kuroneka maundu maria mekitwo ti maundu oro uguo ni maundu ma wikinae borithi makoneka makioya makinya marikeru muno ma kuhithirira arunao macangiri aria makoretwo magika maundu maya mothe Maseli Gatheti ni raiga theiro nja wa kirabu kimwe kure mwana wa Kitengera na rathiro rucine rwa tene ruo rugitema maya ni maundu marekekire orori mweri wa Januari mweri 25 uyu Maseli kuratwika mari na muratawe uri onake warathirwo muratawe kuratwika thibitari ne hatikaine nene muno ne gutwikaga ati Maseli na muratawe mari kirabu theine no ne macokire gwikio jati makiro ni mari hefujo koguo mari kirabu theine magicoka gutwika ni mari hefujo na magicoka makinyitwo makinyugutwo naja ko kirabu theine omwe wari mari kune Samuel Bet uri ne deputy director wa operations kore kwa DCI headquarters ile koragwo kore Kiambu Road detonero igate borithi aya aria mari kirabu nio marathire anake aya eri tondu anake aya eri ni mageragia gucoka kirabu giki thiini mbica cia CCTV ni cionanetie wega anake aya magikia mahiga marorete kirabu-ini giki no ho ni kuraigwika miciga ikirathukio na detonero igate borithi to kurathukia marathukirie miciga tu moimire magitengerania na anake magicoka makimaratha Maseli we arathirwo maita matatu nake murata we agicoka kuhurwo rithathi imwe nikio ndoiga thibitari-ini no yo ni mwanake wi hatikaine nene deto icio kuratwika ikoneka ni ikiritwo nacio vio ni borithi matirenda kwaria maundu maya mothe na ni maroneka kai mena makinya marambia kuya makuhithirira ndeto ici nigetha ndeto ici coke gutwika ni ciorira oro uguo no tiria mbere ni gukoretwo na ndeto ta ici cia borithi gutharikira andu ona kumwe gukorwo makimoraga ikundi cia mwingi ciena kihana kimakoni uria njuragano ta ici cia borithi irathi na mbere na kuhithirirwo na ni kuratwika ati uyu ni undu ureko nigetha mwingi hihi ucoke gutwika ni waigirio heho na kuratwika maya maundu mahota gukorwo ni mareko nigetha mwingi wikirwo maida mbere ya githurano kinene kia mwaka turorete wa 2027 ni kuri andu mareciria maundu maya ma unyamu wa borithi ti maundu oro uguo ni ndumiriri iratumirwo mwingi wa bururi wa Kenya nigetha mwingi umairirio na mwingi ucoke wikirwo maida nigetha andu magagikorwo mekunjite tugikinya ithurano cia mwaka turorete Super Churchill ni executive director wa Kenya National Civil Society Center ni aroiga njuragano na unyamu wa borithi ti guthira ona ni aroiga ni guthie na mbere na kuigiha tondu wekina aya a borithi ona meka maundu maya ona moraga andu aya ni andu makoretwo magithio oro uguo gutari kurio ciuria njuragano ino ya Kitengera yukite o thikuni ni kuma ningi borithi gutongoria njagiri guthi gutabania thariko kanitha-ini wa ACK witima kure mwena wa uthaya guku ni kuria Rigathi wa Gachagua athomaga ni thariko yari ya thoni na yari njuru muno tia gasi yaikirio nginya kanitha-ini thiini guicoka gukihurwo marithathi na ni rithathi cia vio na no ngai turaria maundu maya mangiacokire guthuka tondu giki ni kiundu kingiacungiriirie nginya ikuo cia andu aingi na muno ciana iria ingiacokire gutwika ni kurangiririo thi hindi iria gwacokire kugia muniko andu kuratwika ona aria monire ruo runene hindi yo ni ciana na andu akuru aria matangihota muguthuko hindi ira maundu maya mathukire andu ni mageragia o mundu kuguthuka haria ngiona wigitio na maundu maya magicoka gutwika ni mathukire muno ona nginya muthenya wa muthi gatheti yo ni roiga ona maundu maya matho ni mekikite gutiri mundu uri uranyitwo na giki no kiundu kingi kiratuonia abangia thariko na matiari andu oro uguo aya ni andu mahetwo rutha gukorwo magitabania maundu maya mothe kanja thariko yo yekeka ni oigite uria gugikorwo gukioyo makinya ma watho na ni oigite maundu maya matikuigwa atiri maundu megugikorwo magikika ihenya no gukoneka no kanua riega ni kuroneka no maheni maria makoretwo makirutwo ni ruhonge rwa borithi njagiri iria ciatabanirie thariko yo nginyagia muthenya wa muthi itire ciurio kiuria ici ni njagiri ciuikaine ateti aria gutwikaga nio maheanite wira wa giko giki ona ni moikaine wega no nginya muthenya wa muthi gutire kiuria mari morio uyu ni bururi wi kihoto kia andu kugomana na uyu ni bururi wikoragwo na wiyathi wa ogoci ta maundu maya uria mataririo thiini wa chapter 4 ya gatiba no na kimakoni ati maundu maya mekikite kanitha-ini gutari mundu urorio na njagiri iria ciuikaine na ikamurikwo wega nginya maundu maya magacoka gutwika ni mekirwo nenda-ini nigetha gutikage na nganja njagiri icio ciothe gutire mundu uraciuria kiuria ona mekite maundu ta maya ma magigi bururi uyu wi handu tari wakinya ringi mbere yo tutire tuona thariko igithie na mbere na guthie na kuoneka nginya kanitha-ini na ikoneka ikihiriria toria maundu maya manoneka muthenya wa mothe uthuthuria wa mwaka muthiru uria warekereirio ni Defenders Coalition ni wonanitie ati 54% ya Kenya ni makinyite handu maraigua na makona Kenya ni gucokio mahinda-ini kana thiko iria twetaga cia nduma na gatheti ni gatariria kwina kimako na muingi wina tuge wina ciaga
ngago ni undu wa maundu maya ma borithi gutharikira andu kuraga andu na borithi taya magacoka kuoneka ni mahithirirwo na maundu maya mothe ni morira thi mundu agokage kuongerwo mundu akoragwo maundu macio magoka makahoranio mundu ucio agacoka gutuika orira oroguo nikio a Kenya mena ciagago hinda-inĩ riu orĩrĩ President William Ruto aronekaga kai hihi ambĩrĩirie gũkorwo ningĩ nĩ aracokia hinya wake na mayo make gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akoneka karacokia riri wake wa tene gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya wĩra ũcio wothe kũratuĩka rĩu nĩ ũraitĩrĩirwo thĩ nĩ tharĩko ya kanitha kũrĩa mwena wa ũthaya tareke gũtarĩ ndeto ĩno wega ni kuratuikaga ati aruna hakuhi ari gatho wa Gachagua ni mambĩrĩirie kuma kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP na makoneka magicoka kĩama-inĩ kĩa UDA mundu ta George Koimbũri wa kũrĩa ni MP wa kũrĩa Juja ararĩ mũruna wa Gachagua no rĩu Koimbũri no aratarũranga Gachagua na njĩra ĩrĩa nene mũno no harĩ na gathoni wa mũcoba wa kũrĩa Gĩthũngũri wa mũcoba he hĩndĩ arehithĩte thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na nĩ kũratuĩkaga ati ona mũng'ethanĩro-inĩ atũire kana aratũire mũndũ wa thĩinĩ wa President William Ruto ati no kũhitha arehithĩte thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũyũ nĩ ũrĩ Kimani wa Icũng'wa oigĩte ati gathoni nĩ otũire amayagĩra thiri cia mũng'ethanĩro na gũcoka gũtwara mwena wa gĩthirikari no thutha wa kwĩhitha rĩu gathoni onake nĩ ayumbũrĩte na akoiga wega nĩ ahandĩte na akarũgama na President William Ruto na akoiga nĩ aranyita mbaru President William Ruto gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ President kĩhinda-inĩ gĩkĩ no rĩo arathiĩte kũrĩa mwena wa Laikipia na agathiĩ icera kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kĩama kĩa UDA gĩkahota gwĩkithia ithurano cia macinani ũguo maũndũ nĩ maronekaga magĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra President William Ruto na maũndũ makoneka kaĩ marathiĩ na mbere na kũritũhĩra rĩgatho wa Gachagua tondu ndeto ĩronanagia tarĩ rĩgatho wa Gachagua ũrorwo kana ũrahutatĩrwo nĩ arĩa makoretwo marĩ aruna ake no ũhoro ũyũ wothe nĩ ũracokire gũitĩrĩrwo thĩ nĩ gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra Gachagua kũrĩa kanitha-inĩ gĩko kĩmwe tu kĩracokia marakara ma andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩko kĩu kĩmwe kĩronia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ati Gachagua na mĩario ĩrĩa yothe akoretwo akĩaria ĩgiĩ President William Ruto nĩ ama Gachagua nĩ akoretwo akiuga President William Ruto nĩ mũndũ ũtarĩ tha na nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ ta maya na rĩu gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ makambĩrĩria kuona mĩario ĩrĩa Gachagua araragia to mĩario oro ũguo tondũ maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kuona na maũndũ maya maracokire kũheanwo mbica wega nĩ tharĩko ĩno ĩrekĩkĩte kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa ũthaya no na thĩna nĩ ũyũ President rĩu nĩ arokĩrĩrwo nginya nĩ kanitha gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩnene kanitha ũririkane nĩyo yarũgamĩte wega na William Ruto mwaka wa 2022 ona no tuge President William Ruto kĩrĩa kĩahotire kũmwaka mũno nĩ kanitha no rĩu kanitha nĩ kinyĩte handũ ĩkona karĩo aratharĩkĩrwo nĩkĩo nginya mũngano wa makanitha ũrarutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko ithiĩte na mbere na kũingĩha cia andũ gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ nĩ harĩa ciugo itangĩario cararũkũ no hena ũhoteku gĩko gĩkĩ no gĩtũme kanitha ĩkorwo nĩ yũranĩtwo biũ na thirikari na mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra kanitha nĩ njono nene mũno kũrĩ thirikari nĩ gũtuĩkaga ati abangia tharĩko ĩno nĩ Women Rep wa kũrĩa Mũrang'a Betty Maina na mũrũme wake wĩtagwo Eric Wamũmbi aya ũririkane nĩ aruna hakuhĩ mũno wa President William Ruto na gũkamanyeka maũndũ ta maya matingĩbangwo oro ũguo maya nĩ ta maũndũ mangĩkwo kũheanĩirwo rũtha nĩkĩo maũndũ maya na magĩthiaga na mbere na gwĩkĩka maitho mothe marorereirio kũrĩ President William Ruto na mang'ũrĩ marĩa mothe mangĩcoka gũcũngĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrĩcoka kũrorerio mang'ũrĩ maya ti ũngĩ nĩ President William Ruto we mwenyewe President kiumia gĩthiru nĩ abangĩte mũcemanio wa kĩama kĩa UDA kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na nĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa mbunge ya kĩama gĩake President nĩ endaga kuonania wa mũcoba mena Koimbũri nĩ endaga kũmonania ĩrĩ ta njĩra ya kuga ũrĩa kana kuonania ũrĩa acoketie auga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no wĩra ũcio wothe rĩu kũratuĩka nĩ ta wĩra wa tũhũ tondũ kaũndũ karĩa gakoretwo tũnua-inĩ twa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro wa tharĩko ĩno yekĩkire kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya tharĩko ĩno ya ũthaya ona nĩ iracokirie kĩmũrĩ kũrĩ tharĩko ciothe ikoretwo igĩkĩka makanitha-inĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũthaya nĩkĩo gĩcoketie kĩmũrĩ kũrĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩoneka karĩ tharĩko kanitha-inĩ na kanitha nĩ ciugĩte atĩ maũndũ ta maya nĩ mekĩkĩte thĩinĩ wa icigo itanyihĩire 12 andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya kũratuĩka nĩ makinyĩte handũ makagĩa na mang'ũrĩko makagĩa na marakara mũno hihi magacokia marakara mangĩigananio ta ma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kagĩkũriganĩra no marakara maya magacokio na gĩko gĩkĩ andũ gũtharĩkĩrwo kanitha-inĩ siasa-inĩ mahĩtia manini no matuĩke hathara nene mũno gũtirĩ ihĩtia rĩkĩrĩte rĩrĩa gũtharĩkĩra atumia na gũcoka gũtharĩkĩra ciana kanitha-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ megwĩkorwo makĩririkana na matikũriganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ matikũriganĩrwo mũthenya wa rũciũ hihi ona twahota gũkanakinya ithurano cia mwaka wa 2027 kĩũndũ gĩkĩ kĩhana tarĩ o ruo kũrĩ mwena wa gĩthirikari rĩu ona andũ matirona nĩ Gachagua aratharĩkĩrwo andũ moĩ ciana ciao na maithe mao na maitũ wao nĩo maratharĩkĩirwo kanitha-inĩ gũtarĩ mahĩtia mekĩte o tiga tu gũthiĩ kanitha-inĩ kũhoya kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke gũtuĩka hathara nene mũno kũrĩ President ataramu a gĩsiasa nĩ moigĩte atĩ
ati aruna mwa President William Ruto gicunde kia Mount Kenya na muno MPs na mareketie gute ngumo yothe aya niyo marathie nabe na kumuthukiria vyo hindi ria president arathie nabe na gucokaniriria o kiria cokaniriria magoka makaharagania giko kimwe tu gikaragania maundu mekitwo na maundu magekwo na mbeca nyingi mbere MPs aya uririkane matinaheithia president ngumo na mawira gatheti niguo roiga aya ti MPs makoretwo makeheithia president ngumo na mawira mari arutite MPs aya makoretwo makienda kuonania ati mawira ta mawira mawa kiwa thoko marenda kuonanio nio makite ona kuria gwakitwo varavara bado marenda kuga nio makite gutiri handu makoretwo makigeria kuheithia president William Ruto ngumo teno ya mawira mawa kiwa thoko na mawira mawa kiwa varavara uguo haha makoneka ni maramukunika wakeri ciiko ta ici cia thariko ya kanitha na rimwe irumi cia gutahikira muingi na guka gwitira muingi ciugo ici kana ciiko ici nicio ikoretwo igithinabe na kumenithia president William Ruto makiria gicigo-ini kia Mount Kenya. Anthony Ikonya ni muthathauri wa maundu ma giuteti aroiga MPs aya tayari ni mareketie gute view uguo ogutire gute kungi marate tondu ni mateire riu uria marateire kiria uria maratera kiria kiratigarite kana kiria gitigarite ti ungi uria makoretwo magitera ni president William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Ikonya aroiga aya ni MPs mateire koguo gutire hathara marathie mundu muharu ndangikihara ringi aya ni maharire giciasa no mundu uria mathiete nabe na kuharia giciasa ni president William Ruto we mwenyewe. Ikonya ni aragweta andu aria makoretwo makihurunjira president William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya na akagweta maritwa koiga andu aya ni ta Kimani wa Icung'wa, Alice Ng'ang'a wa Thika, Betty Maina, Njuguna Kanwanjiko na Eric Wamombi na koiga wihuri wa githuri wa andu aya na mwitio maundu maya mathiaga o haria iguru na andu magaikorwo makiona maya tari maundu magugikorwo makirorerio president we mwenyewe. Uguo ati president anate gicigo kia Mount Kenya ni undu wa mitugo ya aruna ayake na Ikonya koiga aya maragia miario ya ngurutano na ati akoiga na githungu ni politically careless aya ti andu makoretwo na kihariro na maundu maria mareka ni maundu ma guthukia oro muthenya. Ikonya ni araiga ha president no nginya kinye handu atue itua either itua ria gukenia ateti aya aruna ake aria matari na discipline kana hihi nake koguo agite muingi biu kana eheria ateti aya na acoke hihi agicokie kindu kuma kuri muingi no onake president ndeto ino ni amiwe wega tondu maita maingi muingi ni omwirite na cieko no hindi ria president okamecemanio ni akoretwo akirwo ni amuingi na makaria wega manireire aya amwatati mano igiririo ni muingi ona president ye hau ino ni ndumiriri president akoragwo akiheo ni muingi gicigo-ini kia Mount Kenya akerwo aya amwokoretwo gicera nao no ko ni otwina thina nao ndumiriri ino president enayo tondu MP amwe ni moigiriirio hindi ria president anoka nao mecemanio no MPs aya uririkane amwe ni mamenetwo biu aya ni andu matangathurwo ringi uguo angiko matingithurwo ringi matire na kindu marate no mundu ria riu tha icio marathi na mbere na gutera na guthukiria ni president William Ruto we mwenyewe. Maya ni maundu marathi na mbere na gutaririo ni ngatheti ino ya The Standard ni gucoka nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti ino ndirenda o ringi gucokerera ndeto ino angikone wirirageria gwika kothi cia nursing kana medical no ni hari subject utakinyirie grade red kana gathini wa KCSE Bridge College ni marakuhe mwihoko thomera subject iro ngenda ku improve grade yayo mathabu biology chemistry na physics mena wandikithania munene muno wa andu aria magaikorwo magika kigeranio muthia wa mweri uyu wa mwaka uyu no ririkane kigeranio gia KCSE giguikorwo gigithira tukirikia curriculum ya 844 koguo wihike nigetha maundu maya umathondeke muthenya wa umuthi guku Nairobi Bridge College menyumba itagwo Prince House ikoragwo haria Moi Avenue no horo makiria no hure namba ya thimu ya 0722825825 gitoka kwero atia tutira na kaurumani ndona goko no watho kubira no wagurire handu ngita haku roido ndena cio no ru gwakugura katare ku the problem reke nguire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Moya na Sagana project kilomita na nuthu kuma shopping center reke nguire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200,000 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project ingi njega eretwo Fahari Kithioko eno eda eka 22 kuma ma 2000 na wena ngirigana ria 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 iso igure hagio kahora araneria na Fahari Homes umuthi 0704 000 0704 000 Nĩ thinashara na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute no wende gũthomera kothi cia ũrigitani ũka Lake Naivasha Institute
thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified na attachment nĩ guaranteed tondũ nĩ makoragwo na ngirimiti na thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra mega intake wa kana mweri ithano thĩinĩ wa campus itũ ya Naivasha na Utawala. Igokenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, thaa icio gũthaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mũgwanja. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ maracokete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o kiumia kĩmwe thutha wa kanitha ũrĩa Gachagua athomaga kũrĩa mwena wa ũthaya gũtharĩkĩrwo gũkũ. Nĩ marakũmithirie maũndũ maya mothe matharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Atongoria marathiĩte kũrĩa Gĩtugĩ Mathioya kũrĩa borithi mararĩ aingĩ nĩ ũndũ wa kũheana ũrangĩri, na maracoka marathoma kanitha wĩtagwo ACK St Marks o kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ Murang'a County. Gachagua gũkũ nĩ aracokerera uge wake aroiga atĩ Mbete Maina nĩ ahetwo mbeca na agacoka akaheo borithi na akaheo wĩra na akaheo rũtha rwa gũtuthũra ngũĩ na gũtharĩkĩra andũ. Nake Fred Matiang'i aracoka arakũmithia tharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana makanitha-inĩ. Arĩa mararĩ mũthabara ũyũ nĩ hamwe na Martha Karua, Eugene Wamalo, Kalonzo Musyoka, JB Muturi o hamwe rĩu na Matiang'i mena Gachagua. Gĩtigana na icio cia gĩsiasa, rũgongo rwa bũrũri nĩ kwĩhĩna mũno nĩ ng'aragu na andũ aingĩ gũkũ mahota gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana nĩ ũndũ wa ng'aragu. Riboti nĩ roiga atĩ mahiũ marakua oro mũthenya na county government ikoneka itirĩ na ũhoti wa ũthaitĩri. Ona nĩ gũkinyĩte handũ rĩu county government handũ ha gũteithia andũ onacio nĩ ũteithio irahoya. No gĩkĩ nĩ kĩeha tondũ thirikari cia county irabatiĩ gũkorwo ciĩbangĩte. Maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo mabangĩirwo oro kabere. County cia rũgongo rwa bũrũri nĩ ciamũkĩrĩte mabirioni maingĩ mũno, no mbeca ici warora mũthenya wa ũmũthĩ mbeca ici itironeka. Mathĩna marĩa matũire Northern Kenya mbere ya devolution no marĩ kuo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka nĩ gũitĩrĩirwo mabirioni ma mbeca, no mbeca ũkarigwo nĩ kũithiaga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na ũhoro wa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution, Mandera nĩ amũkĩrĩte ciringi makĩria ma birioni 119. Wajir makamũkĩra ciringi makĩria ma birioni 99. Garissa mamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 81. Marsabit makamũkĩra makĩria ma ciringi birioni 77. Na Isiolo nao nĩ mamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 46. Icio nĩ mbeca iria ciĩtagwo cia mũgaya wa counties, no ririkane ici nĩ county ikoragwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa maiganania kana equalization. Ciothe nĩ ikoretwo ikĩgaĩrwo birioni 4 rungu rwa mũtaratara ũyũ wa equalization. Rigathĩ wa Gachagua aroiga kũndũ gũkũ nĩ gũthũkĩte mũno nĩ ng'aragu, rĩu nginya ngamĩra na ngamĩra itikwaga oro ũguo, kũratuĩka ngamĩra nĩ ciambĩrĩirie gũkua. Governors a North Kenya matiendaga kũũrio ciũria cia mĩhũthĩrĩre ya mbeca. Nĩ metagwo nginya nĩ kamĩtĩ cia Senate makorwo magĩcokia ciũria, ithe makarega gũthiĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ ũkaigua mararia maũndũ matangĩtaũkĩka. No governors aya o andũ magĩthiaga na mbere na gũthĩnĩka no gũtonga maratonga, nĩo makoretwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũkorwo me gũkũ Nairobi makĩambatia manyũmba ma ngoroba. Governor wa Mandera wĩtagwo Mohamed Khalif kiumia gĩthiru mũthenya wa gatano nĩ arĩ na ihinda iritũ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 55. Oigaga atĩ mbeca ici ciahũthĩkĩte na maũndũ ma kũgũra mĩtĩ ya kũhanda. Akĩũrio nĩ wakĩgũrire mĩtĩ ya kũhanda, wahandire kũ? Agakĩonanio nake ndamenyaga kũrĩa ahandire mĩtĩ. Na maũndũ mangĩ maingĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ndũmĩrĩri ya mũnene wa jeshi wa bũrũri wa Uganda etagwo Muhoozi Kainerugamba. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩga kũgathĩka nenda-inĩ cia X iria etagwo Twitter. Rĩu nĩ ĩtũmĩte Uganda ĩkore handũ ĩgomokeirwo nĩ thirikari ya Amerika. Muhoozi nĩ mũriũ wa president wa Uganda Yoweri Museveni. He mbica ekĩrĩte nenda-inĩ cia X ũtukũ wa Januari 29. Mbica ĩyo yonanĩtie mũtumia wa Bobi Wine ũrĩa arũgamĩte kũhũrana na gĩtĩ kĩa president, ĩkĩonania mũtumia wake athiũrũrũkĩirio nĩ borithi kana hihi ona jeshi, na Muhoozi agĩcoka kwĩgana mũno ũrĩa manyitĩte mũtumia ũcio na ũrĩa megũthiĩ na mbere na kũmwagagia. Mũtumia ũyũ arutĩtwo gwake mũciĩ Januari 16. Maya nĩ maũndũ mekĩkire thutha wa gĩthurano. Muhoozi no athire na mbere na kwandĩka oigĩte na agokĩrĩra bũrũri wa Amerika na koiga nĩo mateithĩtie Bobi Wine tondũ Bobi Wine nĩwe wacemagwo, nĩwe wendaga kũnyitwo, no Bobi Wine nĩ ahotete gwĩthara, na koiga atĩ Amerika nĩyo kana ũbarũthi wa Amerika nĩguo wateithĩtie Bobi Wine gwĩthara, na koiga ngwatanĩro ya Uganda na ũbarũthi wa Amerika kũrĩa mwena wa Kampala atĩ nĩ ĩthũkĩte biũ na ĩthũkĩtio nĩ ciĩko ta ici. No thutha-inĩ Muhoozi
nä tacokire kå menya he andå matathakagwo na woro åguo agäcoka gå teng'era nenda-inä agätharia ndå mä rä ri icio ciothe na akiuga nä acånga må hena thirikari ya Amerika hä ndä ä yo ametaga arata na akiuga atä nä kå heo ahetwo ndå mä rä ri itagä rä ire kana akaheo ndå mä rä ri cia maheni na atä ona nä arä tie na barothi wa Amerika kå rä a Kampala no Amerika ndioire å ndå å cio no hå thå seneta wetagwo Jim Risch wa kamä ya ngwatanä ro cia nanja nä arokire aroiga Amerika ndä kwenda å rimå ta å yå wa Muhoozi na Risch aroiga atä rä u å yå Muhoozi nä arå gä te kä rä a aroigä te nä red line atä nä arå gä te harä a hatabatiä gå korwo hagä kinywo Risch nä aroririe family ya Bobi Wine kä rä a ä rorio tondå na angä gä korwo Bobi Wine nä må ng'ethanä ri wa Museveni wa gä å teti aroigaga ndarona gä tå mi kä a må tumia wake ona kana family yake gå korwo ä kä agagio na aroiga Amerika nä kinyä te handå rä u nä ambä rä irie gwä ciria må no kana nä gå thiä na mbere na ngwatanä ro na bå rå ri wa Uganda na må no ngwatanä ro ya maå ndå marä a metagwo ma kjeshi å yå wä tagwo Senator Risch nä må gambo wa bata kå rä a Amerika må no maå ndå-inä megiä foreign policy Risch nä akoretwo agä å kä rä ra thirikari ya Museveni må no mbere ä yo no rä u nä kuonania no agä coketie maå ndå maya ma kwamarä thirikari ya Museveni Muhoozi nä oä kaine kwandä ka matå hå nenda-inä Muhoozi atuirwo må nene wa jeshi mwaka wa 2024 na nä obangagä rwo gå kanoya wathani ithe angä gacoka gå tuä ka nä ekohera gä tä-inä Museveni oire wathani mwaka wa 1986 nä aragä thurirwo gå thiä na mbere na gwathana bũrũri wa Uganda rĩwe gwathana makĩria ma mĩaka 40 Amerika nĩ twĩrehete Uganda ũteithio makoretwo makĩheo ta mwaka mũthiru-inĩ wa makĩria hakuhĩ ciringi $1 bilioni 1 no ica ikuhĩ maũndũ matikoretwo memega thaa ici ũguo Uganda ona nĩ ĩkĩrĩirwo mĩkana ya visa na Uganda ona ĩkeherio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩbiacara ĩrĩa ĩtagwo ya AGOA Muhoozi ũyũ nĩ ũkũririkana nowe waigĩte atĩ no atharĩkĩre Kenya na jeshi yake na nĩ oigĩte atĩ kuma oro kwao gũka gũtharĩkĩra bũrũri wa Kenya mangĩkorwo megwatĩire bũrũri wa Kenya ciumia igĩrĩ itathirĩte ona nĩ oigaga atharĩkĩra Kenya na egwatĩra bũrũri wa Kenya akoragia kũrĩa angĩikara kana egũikara Westlands kana egũikara Riverside maũndũ macio mothe nĩ maũndũ moĩkaine nĩ ekaga maita maingĩ nenda-inĩ ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na uririkane nä ndakwä angĩkorwo nĩ wekire kĩgeranio gĩa KCSE kahinda karĩ ho na grade citiakinyanĩrire wendaga gwĩka kothi ta cia engineering nursing kana medical na no wende gũcoka kĩrathi nĩgetha o improve grade yaku ya mathabu biology chemistry physics no ũthiĩ kũrĩa kwa Bridge College na nĩgetha wĩyandĩkithie gwĩka igeranio ici mwaka ũyũ gũka kũinĩkĩrĩra na nĩ wega ũririkane atĩ curriculum ĩrĩa ĩkoragwo na kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE nĩ gũthira ĩrathira koguo kanya ga gũthondeka maũndũ maya kanya gaka nĩ gaka na marĩhi ndũkamake tondũ marĩhi maya nĩ ma mũhuko waku ũhoro makĩria no ũhũre thimũ namba nĩ 0722825825 ngathĩti ya Daily Nation rĩu thirikari nĩ yeheretie borithi othe ũthuthuria-inĩ wa tharĩko ya kanitha ĩrĩa yekĩkire kũrĩa mwena wa ũthaya ũyũ nĩ kanitha ũrĩa wĩtagwo YACK wĩtima gũkũ nĩ kũrĩa Gachagua atharĩkĩirwo agĩthoma na kũratuĩka rĩu thirikari nĩ yeheretie borithi arĩa manarĩ ũthuthuria wa tharĩko ĩno gũkũ ũthaya borithi kũratuĩka mathire moimagarĩtie njangiri nĩgetha igekena na igatharĩkĩre andũ kanitha-inĩ borithi mathire marathũkĩtie marithathi na gũikia tia gas nginya kanitha-inĩ nacio njangiri ikĩambania na andũ na ngari na andũ aingĩ nĩ moigaga ũrĩa macokire gũtharĩkĩrwo na kũhũrwo nĩ njangiri ici no njangiri ici kũratuĩka iria ciekire ciĩko ici ona itirĩ ciorio kĩũrio rona kĩmwe no rĩu ngathĩti ĩrĩa roiga atĩ thirikari nĩ ĩtigithĩtie ũthuthuria wa tharĩko ĩno na DCI makeherio ndeto ĩno gũgacoka gũtuĩka atĩ ĩtigĩirwo rũhonge rwa IPOA nĩ kũrĩ andũ mangĩona ũndũ ũyũ arĩ mwega tondũ borithi no merwo atĩ matingĩthuthuria tondũ kwĩragwo nĩo makĩrĩ tharĩko-inĩ no moige matingĩthuthuria koguo nĩ wega mathuthurio nĩ IPOA no ma nĩ atĩ tharĩko ĩno ya kanitha rĩu nĩ kũnyihio nyihĩtio ĩgatuo tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũrĩka mĩtugo na mwĩkĩre wa maũndũ ma borithi kaũndũ gaka gacoka gũtuĩka nĩ kanyihio ti ta tharĩko ĩrĩa yahanĩkĩte kanitha-inĩ nĩ ta kaũndũ ga gũthuthuria mĩtugo ya borithi no na mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ gĩkĩ njangiri iria ciekire tharĩko ĩno ti borithi gũcoke gũtuĩka atĩ matingĩthuthurio nĩ borithi gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kuga njangiri ici onacio itikũrio kĩũria no gũtuĩkaga he ateti arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe ona ateti aya tũtingiuga atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthuthurio nĩ borithi no rĩu tondũ borithi nĩ meheretio maũndũ-inĩ maya ma ũthuthuria nĩ kuga njangiri icio itikũrio kĩũria njangiri ici nĩ kuga itigũthuthurio ona ateti arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe nĩ kuga megũthiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmoria nĩ njangiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ irathiĩ na mbere na kũhithwo mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ tharĩko ya ũthaya yabangĩtwo nĩ borithi na ateti borithi nĩ macokire kũmĩtabania me hamwe na macangiri marĩa marogotetwo icagi-inĩ Gachagua aroiga tharĩko ĩno yabangirwo nĩ ateti atatũ me itĩ-inĩ andũ mathurĩtwo na kũratuĩka magĩbanga maũndũ maya nĩ harĩ na anene erĩ a borithi na atĩ ĩno nĩ tharĩko yabangĩirwo gũkũ Nairobi ngathĩti ĩno no ĩhetwo ũhoro nĩ mũborithi warĩ maũndũ-inĩ maya mothe mũborithi ũyũ nĩ aroiga atĩ borithi 15 na njangiri 20 nĩo maheirwo wĩra wa gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ na
ati othe ni macokete gutuika ni mekuheo urangiri ni anene a borithi ucio ni muborithi urorio kiuria na agacoka akaria na ngathĩti ĩno akoiga borithi matanyihiire 15 nio mari maundu-ini maya mothe na ni meritwo magika maundu maya mothe ni mekuheo urangiri ni anene a borithi nikio nginyagia muthenya wa muthi ona maundu maya mekikite gutire gicangiro na kimwe kiri kirorotwo gutire mundu uri uranyitwo gutire mundu wa norio ciuria na kuratuika ona borithi aria marathuthuragia ndeto ĩno yothe ni marikitie kweherio. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-inĩ rĩa kwehotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya